Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 3 kamweri ka 21 nginya ka 30. Aruna akwa, no rĩu njĩra ĩrĩa Ngai arehaga ũiguano nayo gatagatĩ gake na andũ nĩyonanĩtio. Ndĩhutainie na watho ona gũtuĩka nĩyoimbũrirwo o tene nĩ watho wa Musa na anabii. Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ gake na andũ na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo. Ekaga ũguo arĩa othe metĩkĩtie Kristo, nĩamu ndathutũkanagia, nĩ ũndũ andũ othe nĩmehĩtie na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai. No nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wega wa Ngai, othe nĩmaiguithanĩtio nake na ũndũ wa Kristo Jesu ũrĩa ũmakũrĩte. Ngai aheanire Kristo nĩgetha amatheragie na thakame yake metĩkia. Ngai ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, nĩ ũndũ mbere ĩyo atwĩire akiragĩrĩria mehia ma andũ. Ekire ũguo nĩgetha onanie mahinda-inĩ maya atĩ we nĩ mũthingu na nĩagĩaga na ũiguano na mũndũ o wothe wetĩkia Jesu. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma twĩgathe? Hatirĩ. Tũkwaga kwĩgatha nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩtwathĩkagĩra watho? Aca. Tũkwĩgatha nĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩtie. Nĩ ũndũ nĩtũmenyete atĩ mũndũ aiguithanagio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia gwiki, no ti ũndũ wa gwĩtĩkia ũrĩa watho ugĩte. Kana Ngai nĩ Ngai wa Ayahudi oiki? Githĩ ti Ngai wa andũ a ndũrĩrĩ onao? Ĩĩ, nĩ Ngai wa andũ a ndũrĩrĩ onao. Ngai nĩ ũmwe na nĩagatũma Ayahudi arĩa maruaga ona andũ a ndũrĩrĩ arĩa mataruaga maiguane nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 130 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: harĩ Mwathani nĩ harĩ ũtugi ona ũkũũri mũingĩ. Harĩ Mwathani nĩ harĩ ũtugi ona ũkũũri mũingĩ. Mwathani ngũkaĩire ndĩ o kũrĩa kũriku mũno. Mwathani, kĩigue mũgambo wakwa, kĩreke matũ maku mathikĩrĩrie mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Icokia: harĩ Mwathani nĩ harĩ na ũtugi na ũkũũri mũingĩ. Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, no ũngĩgĩtiria. No harĩ we hena wohanĩri, nĩguo ũgĩtũũre wĩtigĩrĩtwo. Icokia: harĩ Mwathani nĩ harĩ ũtugi ona ũkũũri mũingĩ. Ngoro yakwa yetereire o Mwathani, kerĩgĩrĩra ũhoro ũrĩa anoiga. Ngoro yakwa ĩroragĩrĩria o Mwathani, gũkĩra ũrĩa arangĩri maroragĩrĩria gũgĩkĩa. Icokia: harĩ Mwathani nĩ harĩ na ũtugi ona ũkũũri mũingĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Aria Mwathani, ndungata yaku nĩĩgũthikĩrĩirie, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa tene na tene. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:47 nginya 54. Yesu akiuga atĩrĩ, kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ mwakagĩra anabii mbĩrĩra thaka o rĩrĩa moragirwo nĩ maithe manyu. Kwoguo inyuĩ mũrĩ aira na nĩmũnyitaga ciĩko cia maithe manyu mbaru, tondũ nĩo moragire anabii na inyuĩ mũkamakĩra mbĩrĩra. Tondũ ũcio ũũgĩ wa Ngai ũgĩkiuga atĩrĩ, nĩngamatũmĩra anabii na atũmwo, nao nĩmakoraga amwe ao na manyarire arĩa angĩ. Kwoguo andũ a rũciaro rũrũ nĩmekũherithio nĩ ũndũ wa anabii othe arĩa moragĩtwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, kuma kũragwo kwa Abili kinya kũragwo gwa Zakaria ũrĩa woragĩirwo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na handũ harĩa hatheru. Ngũmwĩra na ma atĩ rũciaro rũrũ nĩrũkũherithio nĩ ũndũ wao othe. Kaĩ inyuĩ arutani a watho mũrĩ thĩna-inĩ,
tondu ni mweheretie macabi ma kuhingura murango wa gutonya nyumba ya ugi, na inyuĩ ene mutiratonya thiini, na ni muragirĩrĩria aria marenda gutonya. Rĩrĩa Yesu oimaga handũ hau, arutani a watho na afarisai makĩambĩrĩria kũmũthikĩrĩria, makĩmũragia ciũria cia mĩthemba mĩingĩ, makĩgeria kũmũtega maigue kana nĩ harĩ ũndũ mũũru angiuga. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩokire kũiguithania andũ othe na Ngai, rũrĩrĩ rũthure ona andũ a ndũrĩrĩ, othe arĩa metĩkĩra na metĩkia atĩ Yesu nĩ Mwathani, magatuĩka agai a ciĩranĩro cia Ngai. Naguo wega wa Ngai ũgatũgarũra na ũgatũhe hinya wa kũhingagia wendi wa Ngai. Tũrogĩtuĩka a gũtuma ndũgũ ya gũtũũra na Mwathani, tondu harĩ we nĩ harĩ tha na ũhonokio. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikiawitu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikiawitu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikiawitu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikiawitu